Nyihite thini wa tafara itu ya muthenya wa muthia Inoro rucine itena riri yake rituko tukiingira utetine kidogo na tuko tukiariria uhoro wa giturwa kia mubunge ni uri weyuria wira wa mubunge ukoragwo ari uriku ni uri weyuria mubunge wanyu mukimutuma wira akoragwo akiendo eke atia ni uri weyuria andu aria mathiaga ria mbere bunge kana aria makorwo magitaria rita ria mbere kana ni makoragwo makimenya kuria ni gukuhuranagwo mono kana gugathie mundu agathie kuingira hakana akamenya kuri mamenyagira ku na makorwo mehaririirie atia na njira ihana atia either na githomo kana experiences nigetha matuike abunge mandu mutuko tukiariria muthenya wa umuthi na thini wa studio ndirathie kuria county-ini ya Naikuru na njoke thie county-ini ya Nyeri ukorwo na kiuria kana woni namba itu SMS ku thini wa studio ni 2288 mugeni wako wa mbere niwe wi haha etagwo Duncan kuhana atia rucini ni kwega muno yes. Bwana Njoroge witabrukie etagwo Duncan Maina yes. wa Mathenge yes njiarĩirwo itura rĩtagwo Kĩhuyo kũrĩa Nyeri yes hakuhĩ na college ya Kamwenja yes turi itura ritũ rĩrigicĩirio nĩ kahũa niguo kahũa ka archdiocese ya Nyeri kahũa ga Sasini gacoka gathomera primary school etagwo Kĩhuyo gathomera thukuru ya secondary ya Harambĩ etagwo gĩa Kanja secondary gacoka gathie form 5 and 6 kũrĩa Nyandarua gicoka ngĩũka college etagwo College of Health Professions umuthi nĩyo yoĩkaine ta Kenya Medical Training College harĩa nderutire urigitani wa magego niĩ thondekagĩra andũ magego mutimia mukuru ũtarĩ na magego rĩ tukamwĩkĩra magego mothe agacoka kairĩtu ona arĩa maumĩte igego rĩmwe kana merĩ tukamacokia magego nacio ciana iria irakũra magego marĩa na Gĩkũyũ twĩtaga hũmĩ marĩa matarĩ raini tukamoha na waya magacoka raini kogo na njira nguhĩ ndagĩtarĩ wa magego ndi ndagĩtarĩ wa magego no cio nĩguo wĩra ũrĩa ndutĩte kuma 1987 rĩrĩa ndaumire college nĩguo nginya ũmũthĩ rĩrĩa itarĩ wĩra-inĩ wa gũcaria ũtongoria wa gĩũteti bũrũri-inĩ rĩ njokaga hau gũtungata andũ ta ndagĩtarĩ wa magego nituga kũrĩo nĩgetha nĩtũkũmenya maũndũ maingĩ makwĩgĩre kenjuke kwĩ mũgeni ũngĩ wakwa wa kerĩ nĩ wakuma kũrĩa kũrĩtagwo Girigiri na Nakuru County Girigiri Nakuru County haya wĩtambũrũkie twĩ number 169 njĩtagwo William Wachira gũciarwo nĩ harĩa mĩtĩ mĩingĩ itũra rĩtagwo Kahuho gathomera natharĩ ya mĩtĩ mĩingĩ gathomera primary ya mĩtĩ mĩingĩ gathomera secondary ya mĩtĩ mĩingĩ gathomera Moga secondary na ngoka gathomera gũkũ kũndũ gwĩtagwo Masai Boys gũkũ Nairobi ngauma hau ngathiĩ kũrĩa Kenyatta ngeka degree ya mbere thĩinĩ wa education ngeka masters ya philosophy na ngeka PhD ya philosophy of education na ndĩ mũrutwo kũrĩa University of Nairobi na kwa hinda rĩrĩ ngeka bachelors of law nigetha njoke rĩu thiĩ school of law nduĩke advocate of the high court ndĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa itũra ritũ na thĩinĩ wa Girigiri gũkorwo akĩrũgama gĩturwa kĩa ũmbunge thĩinĩ wa Girigiri kũrĩa gwitũ mĩtĩ mĩingĩ ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ wa mbere gũkĩrĩ andũ marũgamĩte na kuona korona angĩ manginya mathurĩtwo kana ũramini atĩ ũkiuga atĩ nĩ wa mbere kũrũgama kũu mũciarĩro wa kũu na mũthomera wa kũu na mũikari wa kũu nĩ wa mbere gũkorwo ngĩrũgama gĩturwa kĩu thĩinĩ wa Girigiri constituency wenda kuga arĩa makoretwo makĩrũgama tia kũu nĩoki na mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrariti mũroki okay interesting haya muthuri ndagĩtarĩ nĩ wakorwo watũtarĩria nĩkĩ kĩngĩ wĩkĩte kĩgiĩ ũtongoria nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte experience yaku ũtongoria nĩ ĩrĩkũ thutha wa gĩthurano gĩa mwaka wa 2007 rĩ na ngũ ĩrĩa yaumĩrire rĩ nĩ ndaugire nĩ ngwenda kũmenya ũhoro wa ciama cia ũteti na ngĩingĩra kĩama kĩa NARC Kenya kĩrĩa gĩtũire gĩtongoretio nĩ Martha Wangari wa Karua na ngĩtuĩka ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa National Executive Committee ya NARC Kenya data secretary wa urigitani kana ũgima wa mwĩrĩ na ihinda rĩa mĩaka 5 ngĩikara kĩama-inĩ kĩu no mwaka wa 2013 ngĩhũranĩra gĩtĩ kĩa bunge na kĩama kĩa GNU gĩatongoragio nĩ Mwangi wa Kĩnjũri and the late Nderitu Gachagua mwaka wa 2017 nĩ ndarũgamire gĩtĩ kĩa Nyeri ndĩta mũndũ kĩũmbe kana independent 2017 okay gĩthagathaga kĩrĩa kĩarĩ kuo hĩndĩ ya nominations rita rĩrĩ nĩ niĩ ndĩna tigiti wa kĩama kĩa UDA na nĩ ndĩrathoma degree ĩtagwo health systems management ũhoro wa gũthũrima ũrĩa mĩbango na mĩtaratara ya ũrigitani na ũgima wa mwĩrĩ rĩ ĩngĩrũngwo programu ĩyo rĩ yambĩrĩirio nĩ WHO World Health Organization na koguo
kiu ni kindu kimwe kiria gitumaga nyende guthie utongoria-ini wa bururi haria maundu ma bururi witu mabangagirwo haria mbeca cia bururi witu iciragirwo uria igwika na uria itangika. Thank you nituka nginya fata wa gituro iki kia ubunge na experience reno na ndagwa ni wari chief of staff kuria kwa Derito thirikari cia mbere cia county. Yes, nie ndari chief of staff wa wabici ya the late governor Derito wa Gachagua mwaka umwe na mwaka wa keri ingikora tonda ciarirwo family thini gatura ka njohi getagwo kahu haria mite mingi no Ngai ni ateithite ni gatigire kurugwo njohi. 1997 ni ndekahikanie ndari na iroto ithatu. Wa mbere ndenda gutuika ndagitari ta my friend mweshimiwa nigetha gathondekaga my mother na baba tondu ni atemetwo maguru ni mikora. Wona ria ateceka ngigwa ati want to be a doctor. Undu wa kere ndenda gutuika wakiri nigetha ngahota gutetera andu aria mahinyiriirio ni tondu hindi o twakuragira hau ugu ithu twari kanyumba ka nyeki na ni kauraga na itura ru andu ni marugaga njohi ru andu moka kunywa njohi ni moka magathuguma nginya magatuguma twitoro twako magathi ru ngiuga atiri ni ngenda gutetera ihoto cia andu riria ngakura nigetha andu matikanagire maundu maria ngereire. Wagatatu ni ndagutuika professor tondu mami anjiraga na baba manjiraga ati mundu uria mutongu muno thino na mundu uria mugi muno muthino ni professor na ruwe kahikani tondu ndirona mathina maria murari mutiriaga mukomaga thi mukomaga tiri-ini na mukoma nyumba imwe inyuothe nyumba ni raura ngiuga ni ngenda gutuika professor nigetha ngathi university hote kuguragira mami karatu wikamona kanini. 1997 niho kiroto giakwa gia gutuika mubunge hindi twari Naivasha tucoka riu tukigairwo Girigiri. He mubunge wari wa mbere gwitu wetagwo Samuel Kihara the late ali muthuri wa Jane Kihara mweshimura wa Naivasha agioka humite meingi akiuga niiri mwanjagura ne ngateithia ciana cia thini ni ndarora hindi one ndaigatitwo cukuru na ndaikarite hakuhe mwarimu gima ngerigwo ni ciana iria kwicio iteithagio ngiuga Ngai rire nganeneha kana ria ngakura thome ni ngarugama giturwa giki kia bunge na ndarugama uguo mekaga nengeka tofauti na kuringana na uria makoo magika. Thank you niguka hau haginya mite mingi na ndiuria atiriri kana kuma hindi yo andu angi to ucio ri kana mathina maria mari haria mite mingi ni mathirire na tumenye kana ucio ni wira wa mubunge kana he wira ungi angiruta ni tuge kuria gwaku Nyeri town na hi we ni utaukirwo wira wa mubunge ni uriku? Wira wa mubunge ri ari mawira matatu. Wa mbere ri ni kwaririria andu kana representation ati kumaririria atia mawoni mafata mando anyiriri kumakinya thirikari-ini na kwaraniria na thirikari nigetha thirikari ikibanga maundu mayo na mawira mayo ri ikahutia muikari wa Nyeri haria kiratu kiramuhihinya. Wa keri ni guthondeka mawatho. Umuthi mawatho maria mari kuo ri urakora ati watho wothe